Muthe tondu ni men's day ri ndenda atondure muthuri ri kana konwe ugaga gwaku ri njitekeria nengere kamode kiheo kia men's day. Wow. Kamode ino ne ngiri ya men's day. Right? Neno ne ya muthuri ti wetwo ira wa Mbugua. Men's day. No ta muthuri. O ni urume ari tetere muthuri. Don't I wait I KDF. Oh, I get it. Yeah, KDF. Kenguru kegiria. Ndale magota wire ke. Ndagaro memo icinake. Wenda kuruma mo icinado. Yeah, serious. Hizo ni cia men's day. No tondu kiri wateni ogene ri. Ndeke gucokaria ngiri. Togani. Ane ritari ri nanda kohe. Wĩire kĩrĩa togana hoe ngi thakame waiganĩra utakĩrĩ. Rĩu ndĩngi ndĩhoya gwa thakame. Ke cia men's day. Niĩ sawa. Ke umenye. Niĩ nĩ hetwo nĩ. Ke muthuri thai. Niĩ arũme akwa nĩ mandorete. Ũyũ nĩ watũthe. Nĩkĩo ũrathaka cia arũme hamwe zeki. Nĩ kũmenya. Nĩ mabatuwezekaga. Munganazi. Nĩ munganazi awĩikũrũkagia ika. Ano gwathakire cia munganazi. Aranga kamutogi kamratine iko. Ona women crash Wednesday nĩ igwa tathaka cia gũkũngũĩra atumia. Ũmũthĩ arũme ndĩraina gũkũ. Arũme hamwe zeki. No by the way turawicira. Thank you anyway. Thank you my brother. Thank you so much. Na hau ciuma rĩ wĩtwo nginya nĩ wa Mũthende wĩtwo nĩ Newton Caris wĩtwo nĩ Kĩndĩki. Rĩu hau hau ciuma rĩ rĩu wĩra Gacagua hau ciuma icoke rĩngĩ. Gacagua rĩu hau Gacagua ciuma icoke rĩngĩ nĩgetha wĩtage Gĩkonyore. Mwĩte baba ndũkaime mũciari wakwa gĩtĩo. Nĩ ũradoptirwo. Aciari aku na ũtororie kũ. Sheshe ni hakuhĩ nawe.